Akiaria thutha wa gũcemania na ahũri biacara rũhonge rwa ũgitĩri hamwe na maabitha arĩa marũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka anyiti itemi angĩ, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria augĩte nĩ makinyanĩirie kũhingwo gwa cienderio ciothe cia njohi oro ũndũ ũmwe na kũrũgamio kwa mĩcemanio ya makanitha. Itua rĩrĩ rĩgĩũka o rĩrĩ andũ atatũ monekete gũkorwo na mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ wendi witũ nĩ mĩcemanio ya makanitha gwa kahinda nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkauga ũgwati nĩ wathira. Ithuĩ tũngĩũria twĩna county commissioner nĩguo twamera haha, tũngĩũria mĩcemanio ya makanitha yambe ĩrũgame nginya Jumapili, andũ maĩ mahoere mũciĩ na mahoe na redio na mũndũ akahingũra Bible akahoe wiki ona mosques. Twaiga irabu ciothe ithuĩ kuma ũmũthĩ na county commissioner twamwĩtĩkĩrĩra na timu yake nĩ twahinga irabu ciothe Murang'a nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkoiga. Nake County Commissioner wa Murang'a Mohamed Bare augĩte kwa ihinda ohwo njera-inĩ matigũkorwo magĩcererwo oro ũndũ ũmwe na arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Tumesema vile commissioner wa prisons alisema hakuna kuenda kutembea katika maprison, na nadhani governor alisema hata hospitali, kama wewe si mgonjwa hospitali, patients wale wako ndani wana chakula ya kutosha, wana dawa ya kutosha. Wacha health workers washughulikie mahospitali, patients wale wako ndani. Wewe nenda hospitali kama wewe ni patient. Mambo ya kutembea tupunguze pia. Nao arĩa marabanga gũcenjania mĩhĩtwa nĩguo maikaranie nĩ morĩtio makorwo makĩrũgamia mĩbango yao gũkũ mĩciĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na magongona ma kũhurũkia endwa ao nao makorio makuruhanie bamĩrĩ tu magongona-inĩ maya. Rwa mathiko namo kũringana na tabarĩra ya thirikari nĩ tũramenya heruo mũno, no mathiko mekwo nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ya thĩinĩ mũno nĩ andũ gatuĩke mũcemanio. Ũhiki naguo andũ makahikania mũrimũ wa thira. Bare augĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũkũrutithania wĩra na rũhonge rwa ũkinyanĩria nĩguo gũthũrima ndeto iria ciranyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona kũrĩ na andũ makoretwo magĩtheremia ndeto cia maheni ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, akiuga ũrĩa ũgũikio ngono nĩ egũkinyũkĩrio makinya mahiũ make watho. Na watu hapa wameeneza uongo ati COVID-10 hatujaona, ni COVID-19. Unaweka kitu kama tutahakikisha, tutahusisha wizara ya ICT. We will track that number and we will take necessary legal action against you. Kama wewe unaoneza uvumi ya uongo, ya kutisha watu, ya kubabaisha watu, utaenda police station kwanza. Kwa sababu mahakamani pia imesitisha. Utaenda kukaa police station. Makinyama ya makinyukitio niguo kweheria mieke ya mũrimũ ũyũ kũingĩra na gũtherema kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.